Nekonyenda Eniyo Kapa mwana wakai Enje nekonyenda Ayuri mori mongai Kawa mwere Nitekiu nekonyenda Uete Nitekiu nekonyenda Nitekiu nekonyenda Any river mudo to Jerry Kim. And video is coming out very, very soon. Any. I'm telling you. Hallelujah. Bonjour. Yes, how are you? Remember the one Kim, Mary Kim. The Konyeda. Naro shodo kama rigano chamanya mutabo ni demo share uchine Njeta TV bene watafari ya shangara Shamani na ngata. Nitekione Konyeda. Nitekione Konyeda. Raya. Nekotaraina. Ina. Nitekione Konyeda mwagani. Iwe na shugo tiganu idrewi. Rashandara babo. Hallelujah. Hallelujah. Nitekione Konyeda. Nitekione Konyeda. Nitekione Konyeda. Nitekione Konyeda. Hallelujah. To inere baro nere wapo. Eva. Nani nyine takeo ndo maro. Kenya mugiki kitiundu giki igi turaruguria mwari ucio turaruguria ende okwaruguragio murugurerio wa rugureto ndo akiondo keukeho turaruguria. Yes, boro ramoni ogwetwa Mary Kim na ena launch ya rweboro Jerry Kim na ena igogona mweri wa February tariki shigana mweri 11 February akirugoria album yake jero etagwo Kisambi yani kikitu kiodo ndokanatere mundu gitwo Teresa George tafadhali ona we ndokanatere yeni Nikio yes na mundu gitwo Le Kim ena maundu matiganite nda kumemera mwiroreri wakwa ndi haha orenge nguria ni ndereba wao na no ni DJ Le Kim ndani ya nyumba leo ndenda kurehera rwimbo rwa Jerry Kim ruinaga kiondo kiarurumo ka thiini wake aiguaga okugoca ona no ari kiheo gya gupia urimo o wega reke ngurehera rwimbo ruu na ndugathio re mutambo ni tondu tukomba kwirire mwiroreri wakwa twakuage mutumia ucio no ritu kana kairetu kau ni tondu ni mbaki ya cucu aiyaga kiroko akanyua asokaga ageka mitugo miuru akaria mbaki ya cucu alafu atomwo ni cucu akaiacirika akagura thuiti ya ngomongo aigura ngomongo agacoka akaria cukari wa okuruta hau hagicohi matano ati wewe kuna tulikuwa nasema tire areka gati ya ng'ombe le ya anywa bake abotige ruto ire ewa turele le anywa bake ya cucu arateng'era arathie kuonga ng'ombe ati aretaga kunywa iria tomukora rungu rwa ng'ombe turamuria lea niki ureka rungu rwa ng'ombe we arateng'era arathie ati araruma cabaci atubanirie ati nikunyota
Ane kwa bekaga tiga maodo machesewa alafu oge kamae oga kumutama tokato dunura harira muno hwae inakena mulele teresia oga tabafi tondorele mwatokosio mahaira tipiti my friend Raskeresh, how are you? Good to see you live on Facebook. Thank you so much. Thank you. Reporter wa modo wetu Jerry Kim. Kabisa. Yo doke huwa yuaku. We bless God. Also, we bless God for you. Even watching us live on Facebook, we don't take it for granted. Yeah, we appreciate you and we love you. And thank you for every support. Thank you for being there for us. Thank you for standing with our ministry. We thank God. And this year, the drama ya muakoyo, the muaka wito, waga igoto abararia muakoyo, the muaka wito, waga igoto turada in the wall of weke. And it's honor Pastor Beth Nyerete kanri hamwenani. That this is our year. Oh yes. Oh yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes. Umenye Ngai witu akiariria andu ake. Mwaka uyu areriria andu ake. Aria muyua. Ainio. Amen. Pastor, don't worry, it is well. Thank you. No, Saira Kenja. God bless you. God bless you. Virginia Sandala. V.E.N.I. Sandala. Thank you, my sister. Gaideria Anita Alex. Anita Alex. Virginia Sandala. Yes. Pastor Ben. Yes. Mwakoyo ni mwaka wa Ngai we establish andu ake. Oh hallelujah. Ari makoretwo makimutungata hatari na itheru. Oh yes. Na ningi Ngai ni agutuma kinya andu aria matari mamutungata. Amen. Mamwende. Amen. Ni kuona wira wake akiuwacithia. Amen. Na ndinda gwitikia ati uyu ni mwaka uria waririo ni Ngai. Oh yes. Ati ni agacokia kire giothe kiaritwo ni thithi na memenyi. Hallelujah. Tuona nyamario na nitunyamarĩtwo 2017. Yes. But mwakoyo ni mwaka wa andu aria mamwitikite. Oh yes. Mone uria Ngai witu areka. Hallelujah. Ucoke muririkane thini wa Luka 1:24. Yugaga mutumia umwe wari thata. Oh yes. Akigia ihu. Yes. Mweri wa gatano wakinya etagwo Elizabeth. Mweri wa yes. Mweri wa gatano wakinya onena ihu. Aigire Jehova ni gugucokeria ngatho. Tondu weheretie giconoko. Kiria ndiraturite njonorithitio. Ona gwitwo ciugo stari njega. Omana kihoto. Ngetikia gwikinya April. Kwi andu megukoma makuite irathimo. Hallelujah. Na kwi andu megukoma nginya magikuwa. Hallelujah. Ngai utigane na thina. Wamenya uguo. Ngai ni athi kwigocithia na mbegu cia. Hallelujah. Amen. Amen. Hena hawari uhoro wa gukuwa ihu. Yes. Na revelation day nayo. Yes. Ate mweri wa January etagwo njaa. Na njaa January imeni na kigo getagwo njaa. That is my revelation. Njaa ne kugangaragu. Na izotagwo ne uko tukira thira maundu mega. Riria komete muno, riria kwina thina muno. Ifinja. Uyu ni mweri wa conceive maundu in the spirit. Yes. Mwira maundu macierekete thiini wa thia ino turona. No nginya mambiririe guciereka thiini wa thia ya kiroho. Na mutumia ndio ciothe agiciara mwana. No nginya conceive. So mweri ni mweri waku wa guthie maruine nigetha conceive in the spirit. Tugakinya mweri wa kenda ukuwe ihu nigetha uciare mwaka uyu. Most of us. Hallelujah. Most of us already we are pregnant. Kwa ihu ndagire mweri imwe January. I'm giving birth in Jesus' name. Yes. Amen. I'm giving birth in Jesus' name.
Na ndo ni magoro kyo neki wa weke. Magoro kali neki go ya guciara. Tine modo tareta. Oh yes. And omenye we are mediums. Pregnant in the spirit. Yes. And giving birth this year. And I want to prophesy this. Please just sister. You know, most of us they miscarriage. Yes. Oh yes. I prophesy in Jesus' name. Amen. No miscarriage. Amen. We take care, guys. Amen. Amen. And so we decree and declare in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. And so we decree and decree over your life today. Miscarriage no abortion of your miracles in Jesus' name. No abortion of your blessings in Jesus' name. No abortion of your breakthrough in Jesus' name. We decree a favorable season in your life. Hallelujah. They're pregnant. No horo wa mahu oguo twataririo. Ni wega ukanyita wega ateti mahu magecogonda mwathani kayaragoco. Haha tiri ohoro wako ihu. Yaga susu. Bwana asifiwe. Haha ni ihu ria gwitikia kiroho-ini. Undo utarona. Bwana asifiwe. Haha ti gwitikia ati maundu maria mekagwo ni andu. Makamanĩtie mwathani aragoco. No nginya wĩingĩre weherie ohoro wa umwĩrĩ. Wĩingĩre kĩroho-inĩ wone ũkuĩte irathimo ciaku. Ti ihu rĩrĩ rĩa mwĩrĩ rĩrĩ tuonaga nĩ rĩate nguo. No nĩ irathimo ciaku igũte nguo. Arĩa maronaga wĩ kĩmene mona wĩ mũrathime. Na ndĩna ũguũrio kĩmwerũ mwathani Ngai arogoco. Ati ende ciothe namba 7 Ngai witũ nĩ akoragwo ahurũkĩte. Nĩ tondũ rĩrĩa ararutaga mawĩra make akĩũmba thĩ ararutire thikũ 6. Bwana asifiwe. Thikũ ya 7 nĩ arahurũkire mawĩra marĩa ararutaga. No hĩndĩ ya thikũ ya 8 arokĩrĩra wĩra wake. Bwana asifiwe. No gũkorwo Ngai witũ nĩ arakomete 2017. No gũkorwo maũndũ maku matinathiĩ wega. No 2018. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arokewe. Ngai witũ nĩ gũkaroka na ndaratũmana. Ngai witũ nĩ aroka na ndaratũmana. Rĩrĩ ti ihinda rĩake gũkoma nĩ kwarahũka ararahũkana nĩgetha ahingie marĩa we akwĩrĩire. Rathimo mwĩrore. Gacoka o rĩngĩ kũrĩ we ngwĩrire ndĩ ndereba na no niĩ DJ aka Lekim. Nĩndoka na rwĩmbo rũngĩ nĩtũrenda gũthiĩ group nĩtũrenda gũthiĩ break hanini nĩ tondũ nakĩo kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ngũrehera rwĩmbo rwa Grace Mũkuhĩ rugaga Mwathani twarana na ithuĩ mũhonokia nĩ tuoka mbere yaku tũkĩenda kĩrathimo gĩaku na nĩ tuoka tũkĩenda ũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rĩrũ. Ndũgathiĩ na mĩtambo nĩ tondũ nĩ tũkũgoca. Right. Thank you muno gũkũ kwĩna irio itiganĩte na maũndũ nĩ marathiĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Betty Shiko ukauga ata ihuria tigana mũndũ gwĩtwo Jerry Kim. Okay, Betty Shiko asante sana. Samuel asante sana. Lucy Rob asante sana. Amen, God bless you.